Na mwikamba ciothe nĩ Nĩ mũgũnda wa ĩka 44,000 ũrĩa ũkoretwo kaunti-inĩ ya Embu na ũkoretwo ũkĩgucanĩrio kwa ihinda, ũkĩgucĩrĩria macira magoti-inĩ kwa ihinda inene. Beneficiary. Kumana na ngucanio ici cia mĩgũnda, County Commissioner wa Embu Jacob Wo nĩendekithirie kũhũthĩka kwa njĩra cia nja ya igoti gũtuithania cira ũyũ, ũndũ ũrĩa rĩu wambĩrĩirie kũgucĩrĩria ũregani. ADR ĩrĩa yonthe ĩgekwa ĩtarĩ na arĩa mena title kana ĩtena marĩa mengĩ mara claim ĩyo ti ADR, nayo process ĩgakorwo nĩ flawed na ndĩngĩagĩrĩ kwaga accepted in the community. Gĩkundi kĩa athuri a mũhĩrĩga wa Ngome kuma mwena wa Mbere kaunti-inĩ ya Embu nĩ matongoretie harĩ kũregana na endekithia rĩrĩ, makiuga mũgũnda ũyũ ũkoretwo ũrĩ wao kuma agu na agu na kũhe mweke waranĩria nĩ njĩra ya kũmatunyũkithĩria kĩrĩa kĩrĩ kĩao. Taito iria twĩ nacio nĩ arari wanogeka test ĩrĩkũ, scrutiny ĩrĩkũ nĩ kuonania ũguo, na nĩkĩo ũmũthĩ taito icio ũngĩenda gwĩka nyamũ ĩgwĩtwa search, ũkĩthiĩ kĩrĩti-rĩ nĩ ũgwĩka search. Tũtiugĩte kwĩ mũndũ tũkũingata Mwea tondũ andũ acio mena kũndũ gwa gũikara, mena Karaba, mena kwa gwĩtagwa Wangũ, mena gũkũ ingĩ Makĩma, me kũndũ kwingĩ mũno. Koguo maumĩte kuu mwĩrarĩ oyo makĩthiĩ scheme, na scheme nĩ vandũ nĩ gacunjĩ karĩa gatigarĩte mwena ũcio ũngĩ andũ magĩcetorwa, na nĩko ũmũthĩ tũrauga ona andũ acio mavetwe nĩ right yao, nĩ metĩkĩrue makorwe me mĩgũnda-inĩ oyo, na tũtikwenda kũthiĩ kuo na mbara tondũ wĩtangi wa thakame Ngai ndangĩwĩtĩkĩra. Kũringana na athuri aya, oki nĩo maramereria mata mũgũnda wao ũrĩa makoretwo na title deeds ciaguo kuma tene, na nĩo marĩ a mbere kũhiũka magoti-inĩ hatarĩ kũmoria. Mwea wa scheme nĩ wacirĩrwo magoti-inĩ ũkĩthira, ũgĩcoka ũgĩkwa survey, survey ĩkĩthira, ũgĩkwa ũkĩgawa andũ makĩbewa mĩgũnda, na gũtirĩ mĩgũnda ĩngĩoneka ya kũigana ya kũgaĩra andũ mo. Arĩa maberwo nĩ mabe mĩgũnda 7232. Ngĩboteka atĩa rĩngĩ wĩre mũndũ ũcio na taito yake atĩ mekare nthĩ barĩa andũ acio makĩrwo arĩa nĩ andũ ekamba, arĩa namo nĩ andũ a mbere, barĩa batina mĩgũnda ya mbere nĩ ekamba rĩngĩ, ĩyo nĩ mĩgũnda ya andũ arĩa mena tai mena taito. Ningĩ atongoria matiganĩte kuma mwena ũyũ nĩ morotete County Commissioner wa Embu makiuga aromba kamĩtĩ ya kwarĩrĩria mĩgũnda ĩno ona matarĩ marakuruhanio na hatirĩ na ũhotekeku wa kĩhoto gũkinyĩrwo. Nĩ twĩci ũrĩa gwatuirwe nĩ igoti na 2019, nĩ twĩci proceedings cia parliament, national parliament, ũrĩa ciaugire na ikiuga atĩ mĩgũnda ya Mwea nĩ yoma nĩ ya mbere, na koguo nĩguo tũgwĩka na nĩ tũkũthiĩ gũkinya nginya itua rĩoneka. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.